yothe. Rwĩmbo rwega rwa mũndũ ũgwĩtwo Ng'ethe wa Steve na rwĩmbo rũrĩa rwatũkinyirie wega. Ĩrĩ na ndagĩka 26 twĩhĩtũkĩtie wega thaa 2 cia rũcinĩ. Gũkũ nĩ kwa Muoroto FM, mũgambo naguo nĩ wa Mandama Njerũ, The Double Pivot, njĩta Henry Kissinger. Na ningĩ ta mũkuhĩ wa maitho igua nĩ Kissinger. Na nĩ ũgũcomoka ndũkamake, maũndũ no kahora. Na kamũiria ũcomokete, twambe tũguthũke kũrĩa gwa Kayleys Classic Hardware, na haha tũkĩaria ũhoro wĩgĩmainie na Kayleys Classic Hardware. Haha tũraria ũhoro wĩgĩmainie na we mũhũri biacara, na we ũkoragwo hihi ũheanaga ũtungata wa kĩndũ gĩgwĩtwo hardware accessories. Oro ũndũ ũmwe no wende gũkorwo ũkĩamũkĩra ũtu kana kũheana, kana we ũkoragwo ũkĩendia kĩndũ gĩgwĩtwo mbaũ mĩthemba yothe, na haha tũraria ũhoro wĩgĩmainie na plywoods kana plywoods mĩthemba yothe ta 3mm, 6mm, 9mm na marble sheets, oro ũndũ ũmwe na MDF laminated plain board, particle boards, oro ũndũ ũmwe na wall panel gypsum na ceiling board ciothe. Na no wende ona gũkorwo ũgĩitĩrwo haku hardware-inĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo large quantity. Rĩu Kayleys Classic Hardware nĩ maraheana motungata maya, na to ũguo tu peke yake, nĩ mekaga kĩndũ gĩgwĩtwo delivery thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo o harĩa hothe ũrĩ, tondũ makoragwo makĩendia na kĩndũ gĩgwĩtwo wholesale, ici arĩ mbaũ mĩthemba yothe, local na kĩndũ gĩgwĩtwo imported. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka rĩ, no gũtigĩrĩra atĩ nĩ wacerera Kayleys Classic Hardware. Na oho ngũmenyithie mena macini iria latest cia kĩndũ gĩgwĩtwo cutting, aging and limping, na ndeto ĩno nĩyo gwa kahinda gaka ĩrarutwo na kĩndũ gĩgwĩtwo macini. Rĩu nĩ ĩtigĩte kũrutwo na wĩra wa kĩ wa manyuo. Rĩu no ũmacerere kũndũ gũgwĩtwo Gĩkomba, Rumbo Street, kũng'ethanĩra na kũrĩa kũrakwo nyũmba cia affordable housing, na nĩ barabara ĩrĩa yumĩrĩire thukuru-inĩ wa St John CITC. Kwa ũhoro makĩria no ũhũre thimũ namba ya 0706 4946 65 warie na John, kana 0717 30 4599 warie na Sophie, kana 0748 22 1975 warie na Mary. Na ngũririkania oro rĩngĩ, Kayleys Classic Hardware ũmũthĩ megũkorwo marĩ kũrĩa mũciĩ mũnene wa Keno. Mega na ũmũthĩ. Nĩkuo marathiĩ ground. Na ngwĩciria rĩu rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, kũu nĩkuo megũtinda makĩriũnga na matũra marĩa mothe marigicĩirie. Nawe nĩguo ũkĩhota gũtaũkwo nĩ maingĩ mũno megemainie na Kayleys Classic Hardware, na nĩkĩo tugaga Kayleys Classic Hardware, we flow with qualities. Double Pivot, Henry Kissinger na mũkuhĩ wa Maina, itugĩ cia bũrũri. Ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ĩrĩ na ndagĩka 28, nĩ ikereka rĩa gũkorwo tũgĩcenjia ngia, tondũ tuma na gĩathĩ na gĩathĩ gĩkĩ tũrarĩ nawe kuma mũthenya wa ira, na nĩtũkũhutĩirie ndeto nyingĩ mũno makĩria ĩgĩmainie na The Kiambu National Polytechnic. Oh, yes. Na tũkwĩraga ĩno nĩyo polytechnic ya mũmwe na ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ona facilities nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria. No Hau mũno. Ĩĩ, no ũmũthĩ rĩ, twĩna mũrutani. Student. Na mũrutwo. Oh. Ĩĩ. Right. Tũtaũkwo mũno makĩria marĩa mathiaga na mbere kũrĩa The Kiambu National Polytechnic. Na ndakwĩ ndarĩ kuo. We nawe Ngĩgĩa mĩhang'o. Ũkĩrĩa mĩhang'o. Nĩ ngũgũtwara kuo. Na ngĩigua na ndaigua nĩ warĩire. Ĩ to kũrĩa tu. Ona matumbĩ kũu rĩ, ĩ ndaboceirwo wega. Oh. Ĩĩ. Mũrutwo nĩ wa mechatronics kana? Aha. Na rĩ mwana ũcio nĩ agũtwĩra, tondũ akĩrĩ haha rĩ, nĩ agũtwĩra mwana ũrĩa rĩ. Na gĩtĩo kĩnene rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ rĩ, twĩna mũrutani kuma kũrĩa The Kiambu National Polytechnic, na kũrĩa Kiambu Kissinger ngwĩraga ndĩ haraihu kuma haha tũrĩ. Aca, twĩna Stephen Gĩthara, na gĩtĩo kĩnene mũrutani witũ, lovely good morning, karibu sana, geithia mũthikĩria Muoroto FM. Good morning, thank you mũno bwana Mũkuhĩ na Kissinger. Nĩguo. Na thengiũ nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ kwa Muoroto FM. Na tũgakena mũno. Njĩtagwo Gĩthara wa Cucu. Na mũthenya wa Sunday ngetwo Steven, tondũ nĩguo ndakĩbatithirio mũthenya wa Sunday. Na ndĩ mũrutani kũrĩa The Kiambu National Polytechnic. Na nĩkuo ndutanaga. Na tũgĩtrain arutwo mawĩra ma moko. Na nĩ Kiambu National Poly nĩ college ĩmwe ya iria itongoretie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na gĩkĩro kĩnene, tondũ nĩ ĩmwe ya iria cikĩrĩ na facilities nyingĩ mũno mũno. Nĩguo harĩ mũndũ ũragũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ rita rĩa mbere na arakira akaigua ũhoro wĩgĩmainie na The Kiambu National Polytechnic, tũramĩũĩ tene tũkĩmĩta rĩtwa rĩngĩ, na no wega ũtwĩre twakinya haha twacenjia atĩa, na Kiambu National Polytechnic nĩ thukuru wĩkũrĩkanĩire na kĩ? The Kiambu National Polytechnic yoire rĩtwa rĩrĩ rĩerũ rĩa The Kiambu National Polytechnic mwaka wa 2023, thutha wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa training mĩaka 50, tondũ Kiambu National Poly mbere ĩyo yetagwo Kiambu Institute of Science and Technology. Andũ mamĩũĩ technology, na yanjirie mwaka wa 1973, mwaka wa 1973. Yanjĩrĩirio nĩ mũgathe Jomo Kenyatta, president wa mbere wa bũrũri wa Kenya mũtigairĩ. Na nĩ ũndũ wa training njega ĩrĩa tũkoretwo tũkĩhe arutwo kwa mahinda marĩa tũkoretwo kuo, nĩkĩo thirikari yonire nĩ wega ĩtwambatĩrie gĩkĩro, ĩtũrute kuma Institute of Science and Technology, na twamahe training kana twamabundithia, no andũ anini mũno matigarĩte arĩa mareka igeranio cia KNEC kana Kenya National Examination Council na CDACC. No rĩu andũ arĩa othe mekuo rĩrĩa twĩ National Poly nĩ tũhetwo chata, na chata nĩ kuga atĩ rĩu ithuĩ tũrĩ nĩ ithuĩ tũrathondeka igeranio, nĩ ithuĩ tũrageria arutwo arĩa mekuo, na ona twamageria no ithuĩ tũramark, na twamark tũga standardize. Nĩ tũhetwo rũtha nĩ Kenya National Qualifications Authority atĩ igeranio iria tũraheana nĩ ndore na nĩ ikinyanĩtie ikĩro cia gũkorwo cigĩtambũrĩka thĩ yothe. Koguo rĩu mũndũ akiuma kũrĩa twĩ National Poly tũramũhe certificate ya The Kiambu National Polytechnic. Alright. Na Mr. Githara, Yes. Ũkoretwo thĩinĩ wa industry ĩno kwa mĩaka igana, thĩinĩ wa career ya gũbundithia arutwo? Kũbundithia arutwo ngoretwo kahinda kanene, tondũ mwaka wa mbere ũrĩa ndaingĩrire kĩrathi ndaingĩrire mwaka wa 1991. Nĩ ngoretwo thomithangĩtie na nginya ona ũmũthĩ no ndĩrathomithia. Na tũkwambia hau bata, tondũ mĩaka yothe wĩna experience almost 35 years, ndaikia maitho ũguo almost 35. Bata wa technical skills kana wĩra kana kothi cia moko rĩ, nĩ ũrĩkũ? Mĩaka mĩthiangu na hau thutha andũ moĩ atĩ wĩra ũrĩa ũrutagwo, mũndũ oiga nĩ mwandĩke wĩra, andũ moĩ nĩ wĩra ũrĩa ũgwĩkĩra thuti na karamu, na tai na karamu, na ũgĩkĩre ndayarĩ njegeke, umagare ũgakĩrute wĩra. No kũringana na ũrĩa maũndũ mathiĩte magĩcenjagia thĩinĩ wa thĩ, gwakorwo kwĩna ũnyihu wa andũ arĩa mararuta wĩra wa moko. Na nĩkĩo gĩtũmi kĩnene atĩ rĩu ũmũthĩ andũ arĩa mareruta wĩra wa moko na arĩa marutaga wĩra wa moko matikoragwo mena pressure nene ta mũndũ wa tai, tondũ mũndũ ũcio ekaga ũndũ ũrĩa endete. Wĩra wa moko ndũngĩruta wĩra ũrĩa ũtendete. Akorwo nĩ kũruga, ũrugaga tondũ nĩ wendete kũruga. Akorwo nĩ gwaka, nĩ wendete gwaka. Na nĩkĩo wĩra wa moko ũmũthĩ nĩguo ũratigia gũkĩra wĩra wa tai, tondũ wabici nĩ cianyihire. Ũngĩririkana mĩaka ĩna hau thutha, ona manager wa bengi akoragwo arangĩirwo mũno wabici yake, ndũngĩamĩonire, akoragwo na hau thĩinĩ ekĩrĩte tai, kũmuona kwarĩ thĩna. No rĩu ũmũthĩ ũngĩthiĩ bengi oro yothe, wabici ya mbere ĩrĩa ũkoraga ĩceng'ũrĩtio mũrango nĩ ya manager hau thĩinĩ, na agakĩiga tũindo hau twa kũnyua kahũa, ona no wambe ũkĩnyue kahũa hau ũkĩmũthimangagĩra ũguo. No rĩu wĩra wa moko nĩ ũkoretwo rĩu ũkĩrĩa mũno, tondũ mũndũ nĩwe ũreyandĩka ũhoro wa gũkĩra tene, hihi ta inyuĩ mũgĩũka kũmemerekia nĩ kwandĩkwo mwandĩkĩtwo. Rĩu no nginya ũgĩathĩkĩre mũkwandĩki ũkinye tene. No rĩu bundi athiĩ site nĩwe ũgũthiĩ abange wĩra, egũkĩra mathaa marĩa ekwenda, athiĩ akarute wĩra ũcio. Okorwo nĩ mũndũ wa gũcinĩrĩra, egũthiĩ gũcinĩrĩra tondũ wĩra ũcio nĩguo endete. Okorwo nĩ kũruga, na rĩu mawĩra mau nĩ maingĩ mũno, tondũ rĩu mawĩra ma wabici nĩ maikarire ta manyiha, na manyiha kũringana na economy ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ. Tũrabatara andũ a kwĩrutĩra wĩra na moko, no ti andũ a kwandĩkwo. Advantage ya kothi cia moko nĩ ĩrĩkũ ũkĩringithania na kothi ici ingĩ? Advantage ya kothi cia moko ũngĩringithania na kothi icio ingĩ, Ona ndigwĩciria no ciringithanĩke. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ tuge nĩ ndanjia wĩra wa kũruga tũkeki. Tũkeki tũu ngũruga na ndĩtwĩkĩre o thogora o niĩ. Ndikũbatara thirikari yũke ĩnjĩkĩre control. Ĩkũgathĩkĩre. Wĩna wĩyathi. Tondũ ndĩna wĩyathi wa gwĩthondekera marĩhi. Ingĩũka tũiguithanie nawe ngũthondekere thitima gwaku. Ũkũndĩha kũringana na ũrĩa tũkũiguithania nawe. Na ingĩkĩona na thogora wakwa nĩ wathiĩ igũrũ rĩ, no njoke thĩ nĩgetha ndigakiume hau itarĩ na kĩndũ. Na mũthenya ũmwe ingĩkĩrĩhwo gũthondeka thitima ndĩhwo ciringi 500 thondeke thitima 10 rĩ, ndakĩraria 5,000. Nĩ mwandĩkwo ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ ũngĩrĩhwo mũthenya ũmwe ciringi 5,000? Ũcio no wage. Koguo kothi cia moko ona kĩmũhuko nĩ irekĩra ciana citũ mbeca mĩhuko na njĩra ya igũrũ mũno. Tondũ ona andũ arĩa niĩ ndĩragĩthomithia ngwĩciria amwe marathondeka mbeca nyingĩ mũno Ona gũkĩra gũkĩra. iria niĩ ingĩthondeka ona ndĩ mũrutani. Ona twĩ hau rĩ, mathondeka mbeca nyingĩ ona gũkĩra wĩ mũrutani rĩ. Ndaikia maitho makwa mwena waku wa ũmotho. Hena mũirĩtu nĩ njarigirwo ngari ya kũra, ona ndanerwo ageithanie. Kairĩtu tũgeithie Miriam, ũgeithie mũthikĩria wa Muoroto FM, tũcoke tũke kĩũria. Geithania, mũgeithie. Mũthikĩrĩria wa Muoroto FM, ha marĩtwa njĩtagwo Miriam wa Werũ, kuma the Kiambu National Polytechnic, njĩkaga Civil Engineering Level 6, na ndĩ mwaka wa gatatũ kũu. Oh, wĩ third year? Yes. Mwarimũ Civil Engineering, katambi harĩ we. Civil Engineering, mũndiraga na kĩ mũno hasa? Civil Engineering nĩ ĩna maũndũ maingĩ. Wa mbere ĩna ũhoro wa mĩako. Mũno mũno ĩndiraga na ũhoro wa mĩako. Thĩinĩ wa mĩako, thĩinĩ wa civil ĩyo bado nĩ kũrĩ ũhoro wa thitima, nĩ kũrĩ ũhoro wa nginya plumbing. Koguo nĩ njuge nĩ kĩharo kĩnene mũno, no mũno mũno ĩndiraga na mĩako. Nĩkĩ gĩagũtindĩkĩrĩirie mũno makĩria wĩke kothi ĩno? Niĩ kĩrĩa kĩandindĩkĩrĩirie wa mbere nĩ nyendete mĩako. Nĩ nyendete gwaka. Na nginya ũhoro wa bara nĩ ũngenagia mũno, na nĩkĩo ndonire njĩke kothi ĩyo tondũ nĩ ndĩmĩendete. Nĩ ũndũ nyendete na na nĩkĩo ndonire ndĩmĩke. Ngĩthikĩrĩria, na njĩra ĩrĩa gerete rĩ, nĩ mawĩra marĩa makoragwo makĩhĩmbĩrio mũno nĩ arũme. We wĩ ta mũhĩrĩga wa Sara, nĩkĩ gĩa gũtwarĩrĩire kũingĩra thĩinĩ wa industry ĩrĩa ũramenya andũ arĩa ũrathiĩ kũng'ang'ana nao? Nĩ muonekaga rĩmwe mũkĩonekana mwĩ ta airĩtu kana mũhĩrĩga wa Sara ta mwĩ weak agenda. Nĩkĩ gĩatũmire gĩakũgucĩrĩirie kũingĩra raini ĩyo? Wĩĩtĩkie uge na nĩ gũthiĩ gwĩka kothi ĩno? Wa mbere njuge tũtikoragwo twĩ weak tondũ Ngai agĩtũmba rĩ, atũmbire ithuothe tũiganaine. Koguo no mĩthi. No mĩthi. Koguo ti kuga atĩ kothi ici nĩ cia arũme. Aca. Na rĩu nĩkĩo ndonire ndahanie tarĩ gũ challenge kaũndũ kau. Tondũ niĩ nyonaga ũhoro-inĩ nginya wa mĩako, okorwo nĩ ta hĩndĩ ĩno tũrarĩ attachment, okorwo nĩ gũkua mahiga, niĩ ndikuona ta kwĩ mũndũrũme ũngĩkua ihiga na niĩ njage gũkua. Twakuaga ithuothe tũkambatia. Koguo ũhoro ũyũ wa kuga atĩ mĩako kana mawĩra maya kana kothi ĩno nĩ ya arũme, njuge ti ma, tondũ gũtirĩ ũndũ tũtangĩhota gwĩka. Na nĩ tũgeretie gũ prove ũguo, tondũ nginya arĩa tũrathoma nao twĩna airĩtu kahĩndĩ, tũrĩ aingĩ, na gũtirĩ ũritũ o wothe tũcemanĩtie naguo. Na twacemania naguo rĩ, no tũrakĩhota kũmanuva. Tũthiĩ harĩa he mwarimũ. Ĩyo nĩ kothi ĩmwe. Civil Engineering. Na Miriam nĩ atũtarĩria wega mũno makĩria nĩkĩ ekaga. Na kũrĩa the Kiambu National Polytechnic, ĩyo nĩ gatagatĩ ga kothi ĩmwe kũndũ kũrĩa. Nĩ kothi irĩkũ ingĩ cirĩ kũrĩa the Kiambu National Polytechnic? Thengiũ bwana Mũkuhĩ, tondũ Kiambu National Poly twĩna courses 108. 108. 108. Courses nĩ nyingĩ mũno, na twĩna department 7. Na o department ĩkĩrĩa ĩthomithagia. Rĩu mũndũ gwĩtwo Miriam e kũrĩa agĩka civil engineering, e thĩinĩ wa department ya building and civil engineering. Na rĩrĩa mũndũ areka civil engineering level 6, nĩ kuga rĩu e harĩa gatũrũ ka ũhoro. E gacũmbĩrĩ. Rĩu harĩa e mũico nĩwe ũrarora andũ arĩa othe me hau megũthiĩ thĩinĩ wa mwako. Nĩwe ũgũkorwo igũrũ mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ atathomete. Nĩ athomete wĩra wa gwaka na mahiga, masonry, na ĩyo nĩ kothi mwanya. Nĩ athomete ũrĩa nyũmba ĩkwĩkĩrwo rufu na mbaũ, nĩ carpentry, ĩyo nĩ kothi mwanya. Nĩ athomete ũhoro wa gwĩkĩra maĩ, maĩ nĩ plumbing, nĩ kothi mwanya. Nĩ athomete ũhoro wa gwĩkĩra thitima na ũrĩa thitima cigwĩkĩrwo, ĩyo nĩ kothi mwanya ĩkagwo kũu. Koguo twĩna courses nyingĩ mũno thĩinĩ wa those seven department icio ciothe mũgwanja. Rĩu building and civil engineering nĩ tũkĩrĩ nginya na acori, onake no acorete. Arĩa mareka architecture no nginya akorwo akĩmenya kũ interpret mwako ũrĩa ũcoretwo nĩgetha ahote gũkũrutĩra nyũmba ũrĩa yagĩrĩire. Thĩinĩ wa kothi yake nĩ ekĩte quantity survey, na quantity survey nĩ arahota gũgũtarĩra nyũmba, atĩ nyũmba kuma harĩa ĩrĩanjia nginya harĩa ũkaneo cabi ũingĩre, nĩ arahota gũkũhe thogora wayo, agagũtarĩra cuma icio ũgakĩgũra, ndũgakĩgũre cuma citigwo site, kana agĩkũgũrĩre tiles, akũgũrithie tiles citigare site. Nĩ arahota gwĩka mathabu mau, akamenya nyũmba yaku ĩna ndirica cigana ũna, mũkĩgũra rangi akeheria space ĩyo, tondũ andũ aingĩ tũthiaga tũkerwo gũra rangi, we ũgakĩingĩra mũthokinjũ, ũkagũra rangi ũgakĩrehe, ũgacoka gũtigara kũu. Ndagũthikĩria mwarimũ, nĩ kuga Miriam akĩrĩkia kothi ĩno arugĩtwo akarugĩka. Arugĩtwo akarugĩka. Na thĩ nĩ ĩmwetereire, no nake nĩ ũyũ ũguo atĩ thĩ nĩ ĩmwetereire athiĩ akarute wĩra, tondũ we thĩinĩ wa site ya mwako, tuoe mwako, civil engineer, ona ũngĩrora board iria ciandĩkagwo handũ harakwo, rĩtwa rĩrĩa rĩandĩkagwo hau nĩ rĩa civil engineer. Na no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena ũhĩgĩrĩru wothe wa kuma mũthingi ũrĩa nyũmba ĩyo ĩgwakwo ĩrũgame wega, akorwo he gĩthũa kĩ hau arute, nyũmba ndĩgagĩkinya harĩa igũrũ, yakinya o gatagatĩ ĩnyite njohero, ĩtuĩke nĩ yanjia kũinama. Ũcio nĩ thĩna. No rĩu Miriam akiuma, Miriam egũkorwo e a real civil engineer. Nĩ kuga mathaa maingĩ mareka maũndũ metagwo technical. Mathaa marĩa maingĩ mũno, in fact 90% ya training cia Kiambu National Polytechnic nĩ practical. Nginya ona arĩa niĩ thomithagia communication skills na work ethics, na wĩtĩkie bwana mũkuhĩ atĩ tũgĩthomithia communication skills 90% nĩ practical ya coursework. Wĩikare hau rĩu tũgĩcire nawe, ũnjĩre angĩkorwo nĩ mũcemanio ũgũtwarithia mũcemanio atĩa, ngũhe interview nyone ũrĩa ũramĩka, ngũnengere ageni ũmarĩrie, nyone ũrĩa ũramarĩria, na ngĩmenye atĩrĩrĩ kana nĩ ũrahota gũ communicate. Koguo kothi iria nyingĩ twĩ nacio Kiambu National Poly, no ũcio nĩ watho wa thirikari ĩrĩa twĩ nayo, atĩ maũndũ mothe ũmũthĩ ũyũ maheo practical approach. Koguo ngĩthiĩ thaa ici Kiambu National Poly, mũndũ ũrĩa ũrathiĩ mũgũnda akĩingĩra ngĩti-inĩ harĩa ena overall na ena gumboot na ena gloves moko, tondũ athiĩ wĩra, nĩo megũthiĩ gũthondeka kahũa, nĩo mekũhũra ndawa, nĩo megũkama ng'ombe, ũcio nĩguo wĩra wao. Mũndũ wa thitima taguo nĩ ũkũmakora na helmet. Andũ a hospitality a kũruga nĩ ũkũmũmenya tondũ ekĩrĩte kĩremba kĩa white na agekĩra nguo ya riko na agagĩkĩra gatauro hau ga gũkĩbanga wĩra. Nĩ ndamakorire handũ marĩ. Rĩu ũgakĩona mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũharĩrĩku, kĩratũ agekĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire, tondũ rĩu ĩyo nĩyo approach ĩrĩa tũkwenda, na mũndũ ende wĩra wake, tondũ niĩ ndĩ mwarimũ na ndirĩ shy kana ndiguaga thoni ũkĩnjĩta mwarimũ, tondũ ndĩ mwarimũ. Na nĩ wahutia ũhoro wĩgĩmaine na kothi nyingĩ iria ithomithanagio thĩinĩ wa the Kiambu National Polytechnic, na hena mũndũ ũrakira hau akeyũria, hihi nacio qualification nĩ irĩkũ iria cirabatarania, nĩ ngorwo nyitĩte ĩ kana niĩ ndiarĩkirie thukuru ĩ, nĩ qualification nĩ irĩkũ cia kũingĩra? Thengiũ Kissinger nĩ kĩũria kĩu, tondũ kothi iria ciĩ the Kiambu National Poly, kĩndũ kĩmwe tũrenda kũringĩrĩria andũ mambe mariganĩrwo nĩ ũhoro ũcio, tondũ ũhoro wa gĩthomo na qualification Atĩ nĩ wanyita ĩ, nĩ njũĩ ona ũmũthĩ ũyũ we ndũngĩhota gũtwĩra nama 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 atĩ wanyitire ĩ atĩa. Nĩguo. Ĩyo no grade yarehirwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrehaga igeranio. Koguo kũrĩa Kiambu National Poly tũtigĩtete ũhoro ũcio mũno wa mũndũ kĩrĩa hihi agĩkuoribaĩte nakĩo, no ũhoro wa ma nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ tũtaroya. Alright. Koci nyingĩ iria twĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari gũ train, tuoyaga andũ mena C minus. No tũngĩthiĩ Kiambu National Poly thaa ici, department ya mechanical and mechatronics engineering na automotive, twĩna andũ mena A minus na B plus marathoma kũu. Amwe ona moimĩte university. Magĩcoka magĩũka rĩu. Rĩu mũndũ ndũĩ kũrĩa agĩthiĩ ũguo akĩona rũrigi rũrĩa anyitĩte rũrorete gũthira, rĩu to nginya agĩcenjie tondũ rwagĩthira. Nĩ kuga mwarimũ Gĩthara, kũrĩa university kaingĩ we aingĩ maratũitwo kuma university magoka thĩinĩ wa the Kiambu National Polytechnic. Andũ acio twĩna aingĩ mũno. Nĩ kuga Kiambu nĩ mwĩkĩre mũno ũhoro wĩgemaine, ũhoro wĩgemaine practical, no theory. Rĩu icio ũgakora atĩ theory tũrathomithia 10%. Tũrathomithia 10%. Tũrenda mũndũ ũcio atĩ athiĩ thĩinĩ wa field, na nĩ tũkinyũkĩtie ikinya rĩngĩ ona thĩinĩ wa training itũ. Tũka make sure tũtanamba kwadimiti arutwo nĩ twaranĩria na kambuni iria cirandĩka andũ aitũ. Nĩgetha rĩrĩ matwĩre atĩrĩrĩ, nĩgetha mũndũ ta Miriam ahote kwandĩkĩka civil engineer rĩ, mũrenda tũmũrehere athondeketwo atĩa? Ũngĩthiĩ kamũkawa-inĩ nĩ ũkũigua mũndũ oiga atĩrĩrĩ, niĩ ngwenda thamaki wet, na ũngĩ ekwenda thamaki dry, kũringana na ũrĩa we akĩiguaga amĩendete. Tũgathiĩ thĩinĩ wa industries nĩgetha matwĩre atĩrĩrĩ, tũkĩmũrehera civil engineer mũkwenda akorwo na quality ĩrĩkũ. Koguo twĩna kĩndũ gĩtagwo dual training, na dual training tũmĩkĩrĩte atĩ tũtanamba gũtrain mũrutwo ũcio nĩ twamba twamũnyitithania na kambuni. Tũnyite kambuni rĩu ta Coca-Cola. Nĩ twenda kũmĩnengera mũndũ wa mechatronics, ũrĩa ũrĩthondekaga na akamaintain mĩtambo ya gwĩkĩra soda cuba-inĩ. Rĩu nĩguo ũngĩrora cuba nĩ ithiĩte igĩcenjagia, nĩguo kire tene tuoĩ soda yarĩ ya miririta 300. Rĩu nĩguo kire ya 350, nĩguo kire ya 500, nĩguo kire ya 1 liter, nĩguo kire ya 2 liters. Koguo mũrutwo witũ tũkĩmũtrain, tũramũtrain twambĩte kũmenya tũramũtrain agathiĩ kũruta wĩra biũ DNA-inĩ, tondũ nĩ tũhetwo kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kambuni. Koguo aroka Kiambu National Poly agathoma kĩrĩa andũ aingĩ tũĩ gĩtagwo tamu, ũgathoma tamu ĩmwe. Nĩ ĩtagwo semester. Nĩyo semester. Athoma mĩeri ĩyo 3 kana mĩeri 4. Mĩeri ĩyo ĩngĩ 4 kana 3 ĩkũrũmĩrĩra ndegũka Kiambu National Poly. Rĩu kĩu ithuĩ twamũthomithia Kiambu National Poly. Egũthiĩ kambuni-inĩ ĩyo. Tondũ Kiambu National Poly no ĩkĩage mũtambo wa gwĩkĩra soda, tondũ tiragĩtura soda. No tũkĩmuonetie tũkamuonia macini, kamacini kau karutaga wĩra ũũ na ũũ na ũũ. No rĩu tũkwenda athiĩ Coca-Cola, athiĩ rĩu agĩkore soda iria cio, na cuba iria cio, na mĩtambo ĩrĩa ĩraruta wĩra. Arute wĩra nayo kũringana na ũrĩa abundithĩtio. Na ona kũu athiĩ gwa Coca-Cola nĩ egũthiĩ akore trainer ũngĩ ta niĩ. No rĩu trainer ũcio rĩ, we ekũmũruta kũringana na macini iria ena kĩ? Enacio kũrĩa. Enacio kũrĩa kĩganda-inĩ kĩrĩa. Tũthiĩ he Miriam. Kothi nĩ yaku ya civil engineering. No wathiĩ rĩa mbere agĩkwĩra ũhoro wĩgamaine civil engineering, kana we nĩ gũthoma wathomire ũkĩmenya ũrĩa ĩkaga ĩ? Nĩ mũndũ wa gũtarĩria ũhoro wĩgamaine kothi ĩrĩa ũgũthiĩ gũthomera kũrĩa the Kiambu National Polytechnic ĩ? Kana we kũrĩa thĩinĩ wa kothi ĩyo ũrakorwo ũgĩka rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ? Thengio bwana Mũkuhĩ. Wa mbere njuge rĩu ndĩ high school. Hatirĩ harĩa hakinya nĩ mũragĩcagũra kothi iria mũgũthiĩ gwĩka ma college na university. Niĩ nĩ ndamenyaga ndĩrenda gwĩka mwako. No ndiamenyaga nĩyo ĩtagwo civil engineering. Ndamĩũĩ nĩ building and construction. Koguo na ngĩcagũra ndacagũraga building and construction. Na ndakĩrĩkia rĩ, toyo ndagĩthire ngĩka. Na noguo rĩu rĩu ngĩetha cukuru rĩ, ngĩka ũthuthuria ũguo ngĩkĩona Kiambu National Poly. Na nĩguo ndoire ikinya rĩa gũthiĩ kũu. Na Njuge wa mbere ndiĩriraga, tondũ nĩ handũ hega ha gũkorwo. Na rĩu ndĩ mwaka wa gatatũ ũguo rĩ, ndorete kũrĩkia, na njuge nĩ nginyanĩirie gũthiĩ gũcemania na thoko kũu nja ũrĩa ĩhana. Ũrauga Kissinger mwaka waku no ũtigĩre Miriam na gwake gũtereba ona ũkahe mwarimũ, tondũ hihi mũrutwo ta Miriam nĩoka kũrĩa the Kiambu National Polytechnic, nĩoka ndarataũkwo wega nĩ kothi ĩrĩa hihi arathiĩ gwĩka haca, na hihi no korwo hena ũngĩ nake ndaramenya hihi nĩ kothi ĩrĩkũ niĩ njagĩrĩire mũno makĩria, tondũ he mũndũ akinyaga handũ agakorwo nake ndarĩ aratua matua ma kothi ĩrĩa gwĩka, kana athing'ĩrĩirio nĩ kana athing'ĩrĩirio nĩ mũciari, mũciari. Ngenda ũtuĩke kĩna. Ĩĩ, mwena wa wabici yaku mũrĩkũ ũhoro wĩgemaine mũrutwo Miriam kana mũrutwo ũngĩ? Thank you, tondũ wabici ĩyo twĩ nayo thĩinĩ wa Kiambu National Poly, twĩna wabici twĩtaga OCS, no ti OCS No ti ya wa borithi. Haha Mũthaiga, nĩ Office of Career Services. Na Office of Career Services nĩyo angĩkorwo mũrutwo nĩo kana ndarĩ na mabiũ kĩrĩa ekwenda gũcagũra, kwĩna officers maigĩtwo kũu na mena wabici ũgũthiĩ ũikare thĩ nao, marore kĩrĩa wĩ nakĩo, mahote gũkũ guide, makwarĩrie, mwaranĩrie, uge we kĩrĩa ũiguaga ngoro yaku ĩkĩenda. Kĩũria ũkũnjũrĩtie hau mbere, nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrathiĩ twehereire kũrora atĩ mũndũ arĩ nakĩ, tondũ thĩinĩ wa Kiambu National Poly twĩna kĩndũ tũreta recognition of prior learning. Mũndũ ũtathire cukuru ona hanini, Ta mekanika, tũtue nĩ mekanika. Mũndũ ũtarĩ wona kĩrathi na maitho. Ndarĩ ona kĩrathi ona mwarimũ ona, we aregeire ona kũrĩa standard 2, agĩthiĩ akĩrũa, headmaster wao akĩmuona, akĩmũingata. Rĩu akiuma rĩ, akĩona rĩu e cukuru ndegũthoma, agĩkĩnyingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre. No mũndũ ũcio aturaga ngari ĩgaturĩka. Ĩgaturĩka. Mũndũ ũcio ahũraga randa, warora rũbaũ rũu ũkona mũndũ ũcio nĩ ahũrĩte randa, no ndarĩ athomithio. Twĩna kamweke kau, twĩna department ĩyo, mũndũ ũtarĩ iratathi ona rĩmwe, ona mũndũ ũtatiragia ona. Ĩĩ, ona kĩ ũka ũgũka ona ciũria tũgũkũria, tũgũkũria na ruga ĩrĩa ũraigua, tondũ Kiambu National Poly ĩna ũthiũ wa Kenya yothe. Okorwo nĩ mũndũ kuma o province ĩrĩa umĩte, tũtingĩaga mũndũ mũkwaria nake ũyũ ũkũria ciũria na ruga ĩyo ũiguaga, na ndekwenda wandĩke. Ũguo akorwo nĩ makanika, ũria ũhoro wa kaburaita, atarĩrie wega na Gĩkũyũ gĩake. Na ũrote harĩa karĩ, akorwo rĩu nĩ gũkĩrĩ kaburaita, akiuga nĩko gaka boro joint nĩyo ĩno. Rĩu thutha wa ũguo akĩonekana rĩu mũndũ ũcio nĩ aramenya ũrĩa areka, gũtirĩ kĩgeranio gĩngĩ tũkũmũhe tiga kĩu. Tũmũhe certificate oime e mũndũ wa level 3 kana level 4 kana level 2, o harĩa arĩ. Koguo rĩrĩa tũratrain andũ aya, na nĩ tũmaringagĩrĩria mũno, tondũ ũcio nĩ thĩna ũmwe mũnene mũno wa atĩ mũciari nĩ aratũma mwana cukuru athiĩ akamũthomere kothi fulani. Andũ arĩa twĩ nao ũmũthĩ ti ũrĩa ithuĩ twathomaga, tondũ nĩ wakĩigua ithuĩ twagĩthomaga tene twategemeagĩra aciari aitũ. Akorwo aciari aku nĩ thigari, kwĩna ũhoteku mũnene mũno No nawe nĩ ũgatuĩka ũrĩrĩkĩria kĩganjo. No rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ tũringagĩrĩria aciari atĩrĩrĩ, metĩkĩrie ciana ciĩke ũndũ ũrĩa ciraigua nĩ ciguo ciendete. Gĩthũngũ moigaga passion. Oh yes. Kĩrĩa ũiguaga ngoro yaku yendete, wĩtĩkĩrio ũthiĩ wĩke kĩo, tondũ kũrĩ andũ ũngĩona toguo Miriam akwĩra, kũrĩ arũme nyonaga makĩruga. Rĩu niĩ ndarora na ritho rĩa na hau gatene ngarigwo atĩrĩrĩ, njamba ĩno ĩrugaga nĩkĩ na njamba ĩno no yũkĩrie mahiga? No mwaria nake ũkaigua mũndũ ũyũ rĩ, kwenda gwake kũnene nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũruga. Kũu nĩ kwendaga kũrutĩra wĩra wa kũruga. Koguo tũkoiga atĩrĩrĩ, twĩna Office of Career Services, na tiga kũma guide, ona kũmoima nĩ moimaga thutha. A Miriam aya moima, twĩna alumni association ya arutwo arĩa othe twanakora, nĩgetha tũkahota kũmoima thutha. Ona ithuĩ ta Kiambu National Poly tũkandĩka a success story, atĩ mũrutwo ũyũ witũ nĩ oimire gũkũ, athire kũna, ekĩte ona. Tũgakĩgeria kũmacarĩrĩria nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, Kiambu National Poly ĩtambũrũkĩtie mathagu mayo nginya ha thĩinĩ wa thĩ. Na mwarimũ, tondũ na twĩna ndagĩka 4 na ndagĩka 4 hena kĩndũ gĩtagwo intake kĩrathiĩ na mbere na kwĩna additional arĩa magakongererwo mweri 15, mweri tũrĩ mweri wa gatandatũ. No warĩrie ndeto icio na warĩrie mũciari mũno makĩria wa kuma kĩrĩma, tondũ the Kiambu National Polytechnic nĩ thukuru ndĩracaria kũndũ kũrĩa ta ndĩrathiĩ kũrĩa kwa ICT, ndĩrakora facilities nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria. Mũno makĩria. Heo matarahĩmbĩria thukuru citũ, na ndĩrathiĩ ndĩrakora, by the way, ndarora ndari wega, ndona aingĩ arĩa mekĩrwo Kiambu Ũcio nĩ ũhoro wa ma. nĩ akuma nja wa Kiambu kana nja wa kĩrĩma. Thengiũ, bwana Mũkuhĩ, tondũ ũhoro ũcio woiga ũguo nĩguo kũrĩ. Kiambu National Poly nĩ polytechnic ĩmwe thĩinĩ wa iria ciĩ thĩinĩ wa Kenya oh yes ĩheagwo arutwo nĩ body ĩtagwo KUCCPS, Kenya Universities and Colleges Placement Service. Nĩyo ĩtũmaga arutwo, andũ magathiĩ hau, magathiĩ maka apply. Nĩ KUCCPS. Nĩ KUCCPS, nĩgetha makakĩheo hihi capitation nĩ thirikari. Na gwa kahinda gaka Kiambu National Poly nĩ ĩhetwo arutwo 1700. Arutwo acio 1700 tũkama admit June ĩno tũrĩ, ũmũthĩ nĩ mweri 2. Mweri 15 tũgakorwo twarĩte metha tũmetereire nĩgetha tũke rĩu tũma admit. Na to twĩ National Poly, ithuĩ tuoyanaga harĩa mũrutwo enda kuoerwo. Onokorwo woetwo hihi ũkoka mweri wa 9, to nginya weterere nginya mweri wa 9. Aca. Tondũ ithuĩ twĩ National Poly, harĩa tũgũkuoera noho tũgakũrekeria nĩgetha ũgĩthiĩ ũgatungate bũrũri-inĩ. Koguo tũkoiga atĩrĩrĩ, mũciari, we wĩna mwana hau na nĩ ũraigua language ĩrĩa twĩ nayo, kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũrekia mwana waku oke, no nakorwo ndarĩ thĩinĩ wa list ĩyo, kamweke karĩa Kiambu National Polytechnic ya kũhe nĩ atĩ tũkĩoya aya tũratũmĩirwo nĩ thirikari, onawe ndũtonyererie waku hau, tũtangĩkĩmũrega, tũgũkĩmuoya. Mweri 15. Mweri 15 June. Akĩrĩ thikũ 13 kuma ũmũthĩ. Akĩrĩ guo rĩu tũgũkorwo tũkĩoyana, wĩharĩrie ũke, na twĩna wabici cia mĩthemba yothe, ũke angĩkorwo ndũona ndũiyũrĩtie bithi ĩrĩa ĩkuo, na nĩ thirikari nĩ ĩramĩgũithirie. Tene tũramandi maĩtaga na 35,000, ũmũthĩ ũyũ ũrabatara 22,000. Na kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo, ũngĩkorwo ũkinyĩtie ngiri ciaku 15, ũke kwĩ officers maigĩtwo kũu mũkwaria nao, ũrĩhe kĩrĩa wĩ nakĩo, mũiguithanie mwana waku nĩgetha athiĩ na mbere na gũthoma. Tondũ o toguo mũkuhĩ ekuga nĩ atĩ Kiambu National Poly, indo iria twĩ nacio cia gũtrain arutwo nĩ nyingĩ ũũ atĩ tũrabatara arutwo makĩria ma 20,000 nĩgetha indo icio twanjie kuga atĩrĩrĩ, anga nĩ cianyiha. Koguo gũtirĩ mũndũ tũtaroya tondũ indo twĩ nacio. Okorwo nĩ computer labs, tũtiagĩte computer labs makĩria ma 10. Ndacionire. Atĩ mũndũ wothe ũrenda rĩu gũbundithio computer eho. Akorwo nĩ ũhoro wa mĩako, twakĩte nginya shendi ciĩ nja kũndũ atĩ mũndũ akĩrutwo wĩra wa mwako rĩu ti ũrĩa makaga na mahiga mana, atĩ akarorerwo karũthingo ka mahiga mana, rĩu nĩ araka kothi ona 4. Ona twĩna nyũmba ya affordable housing yakĩtwo nĩ ya Miriam. Koguo rĩ, tũkoiga atĩrĩrĩ, we mũciari ũratũthikĩrĩria gũkũ kwa Muoroto, na Muoroto nĩ FM nĩ ĩkĩte wega tondũ rĩu nĩ ĩtwĩtĩte ithuĩ nĩgetha tũke twarie ũhoro wa the Kiambu National Poly. Oh yes. Na nĩ wega o harĩa ũrĩ ũrehe mwana waku, e wa mwanake, e wa mũirĩtu, na tũtithutũkanagia ona mũndũ physically challenged, mũndũ wĩna wathe wake, mũrehe, nĩ ithuĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũikarania nake. Facilities citũ nĩ ira-accommodate na mũndũ wĩna wheelchair, mũndũ ũrathiĩ na crutches. Gũtirĩ facility twĩ nayo ĩratuĩka atĩ nĩ ĩrathutũkania mũrutwo wĩna ũndũ mũna. Ĩno nĩ na ndagĩka 1, kũringana na tekinoronjĩ ũrĩa ĩikarĩte, mũndũ ũngĩenda kũ apply online? Mũndũ ũngĩenda kũ apply online, tondũ tekinoronjĩ rĩu ĩkĩrĩ kuo, na rĩu haha tũrarĩria we wĩ mũrutwo we, tondũ we nĩ Nĩ ũroka gũthoma. Nĩ ũroka gũthoma, nĩ ũraingĩra website. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa website ĩyo harĩa Google, wandĩke www.kiambupoly.ac.ke. Ũkũmĩo sekendi cigana ũna ĩkũrehere ũhoro wothe, kothi ĩrĩa ũrenda, mahũthĩro marĩa mekũbatarania, ona nĩ tũmĩkĩrĩte mbica colored. Akorwo nĩ overall ya mũndũ wa civil engineering, rangi wayo wĩ hau. Mũndũ wa automotive, rangi wayo wĩ hau. Mũndũ wa electrical kana wĩra wa thitima, rangi wake wĩ hau. Koguo ndũngĩgũra kĩndũ kĩrĩa gĩtagĩrĩire. Namba ya kũhũra. Namba ya kũhũra ya thimũ nĩ 0727 807 713. We mũciari ũyũ wĩ hau na nĩ wakĩigua ndeto njega, na twarĩ na mwarimũ haha na mũrutwo ũrĩa ũthomire kũrĩa The Kiambu National Polytechnic. Namba nĩ hũthũ, 0727 807 713. Gwa sekendi 30, Miriam, ũkwĩra atĩa mũrutwo ũrĩa wĩ harĩa nja, ũrĩa atarĩ aratua itua rĩa gũthiĩ thukuru? Ũkũmwĩra atĩa? Ngwenda kũmwĩra atue itua, tondũ namo mahinda matigetagĩra, nĩ mathaa matetagĩrĩra mũthamaki. Wĩ right. Atue matua kothi ĩrĩa angĩenda gwĩka, tondũ Kiambu kwĩna kothi ciothe iria angĩbatara. Oke atũ join nĩgetha tũhote gũthondeka mĩtũrĩre itũ. Na me karibu mũno. Asante sana. Mũirĩtu ũraigua guoya wa kuoya ikinya ta rĩu woete rĩa gwĩka kothi ta ĩyo nditũ, ũngĩmwĩra atĩa? Ingĩmwĩra ambe aige guoya thĩ, oke agerie gwĩka kothi ici ciĩrĩkanaga nĩ cia arũme, na one she can never go wrong. Na kitoko atiriri, Miriam auga atiriri, gutirĩ kothi ya mũndũrũme. Nĩ anyitire harĩa ngũgeraga, tondũ na gũkũ nja ona mwarimũ nĩ mũira, kothi imwe cioyagwo mũndũ onagwo tarĩ cia men. Of which thĩinĩ maũndũ maroka macenjetie. Na maũndũ no maragĩtwara nginya marori gũkũ no tũramona. Yes. Nĩ twakena mũno, mwarimũ. Thank you. Tũtũkene mweri 15. Na mũciari ethagathage na ebangebange, naye mũrutwo nawe wĩbangebange. Tarĩki nĩ 15 nĩguo admission ya gũthiĩ na mbere, na June intake no ĩrathiĩ na mbere. Na nĩ ngatho cia mwanya mũno. Tũgĩthiĩ metha-inĩ ya mohoro, mũikari wa kaunti ya Kiambu nĩwe ũgũtũmenyithia mathaa, courtesy ya The Kiambu.